Sorry kuria korogoco Ngai witũ arotũma Caroline nduta haria ari eyumirie in Jesus name Amen. Riu ri gucoka mwena ucio na Ngai twakũhe thayũ na ndeto yothe mundu ũngĩkwĩra atĩ Ngai kĩanga ũtũme mbeca ndũgatume ithuĩ tũtirĩhagio na ndururu na reke mambe maanĩrie na ithuĩ githĩ tiguo Ngai akũrathime. Amen. Eno nĩ tabarĩra ya njanjo gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ arĩ mweri 8 mweri wa 10 2022 tutigĩtie o mweri umwe tuigire Ndĩretha tuigire rĩu Christmas rĩu koguo maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte resolutions nĩ ũkwenda ũcirore na iria itahingĩte gũthiĩ na mbere kũririkania Ngai na iria ihingĩte ũririkane gũcokeria Ngai ngatho. Rĩu nĩ mwaka ũyũ ũrarĩ marathon warĩ na maũndũ maingĩ mũno na nginya no guo hĩndĩ ĩyo tũrathuranaga na ithurano nĩ ithirĩte rĩu cie thutha witũ rĩu nĩ tũthiĩ na mbere na no nyende kwĩhoya mũndũ wothe ta makawe gĩtoero wĩ mũndũ wa bata mũno nĩkĩ wamĩka koripeaga bairo. All right, thank you. Na rĩu ũhoro wĩgiĩ ithurano nĩ ũrathirire rĩu wĩna gũkũ thutha twake bũrũri na ingĩenda mũndũ wothe acenjie meciria tugange ajayo kana nĩ ata mũndũ gwĩtwo gĩtoero. Rĩu twĩna agenia kwa maingĩra haha oro rĩu na ngwenda tũtwarane nao oro wega. Nyacaba nderwo kũu gũtikoragwo rami ndĩrĩoka na Nyacaba Kiambu County na nĩ njũĩ no mũrecirio meciria mega. Njeri wa kũrĩa kwa maĩ nĩ ndakuona Rujwasko Njeri Kĩnuthia ndakuona we warũgamĩrĩra Juja Farm andũ arĩa moigaga atĩ anga nĩ rũkũngũ rũtheri rĩu gwĩ bara ya rami nĩ kwagĩrire na gĩtoero ngwĩraga atĩrĩrĩ ũikare ũngĩhigaga kang'otore ũgũre Juja Farm nĩ handũ ũngiumaga ũkĩinũkaga twĩ mũndũ ũgwĩtwo no nyende ũngĩnyona no nguonie harĩa broti cirĩ ũrĩa hagĩ oro kahora mwena ũcio ndĩ investor no ngĩenda kũria wa Kĩnuthia nĩ agũkwĩra ndĩrenda rĩu tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ageni akwa nĩ macoka. Karwĩgĩ nĩ ndakuona na we wĩ chonjo ũroiga we wĩ chonjo nĩ ũrũgamĩrĩire mwena wothe wa Kamakis mũtumia ũgwĩtwo wa Kalusi wa harĩa ha thamaki ndakũgeithia mũno. Mũthuri ũgwĩtwo JK koragwo na handũ ya kũrĩa ka sukari na akĩgeithĩke mũno asante sana. Mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Orokarao gũgeithĩrie mamu wanyu na baba wanyu me kũrĩa Maragwa itũra rĩa Gathera asante sana. Na ũranjĩra mbeca icio ũngĩcinyitũkia andũ arĩa ũngĩnominate nĩ mamu wanyu mena baba wanyu koguo ũgĩtũnengera namba ĩmwe harathiĩ atĩrĩrĩ reke rĩu ngũtarĩrie nĩguo thiĩ mwena ũrĩa haha hena mbia nona mbia itirĩ itherũ mbia nĩ cenjagia maũndũ haha hena mbia 350 we nĩwe ũrekererwo 350 ĩgekererwo mũndũ ũngĩ ũrĩa ũkũnominate either nĩ mũciari kana spouse tondũ M-Pesa ĩhũnaga 300. Tũcoka nĩ harĩ na jackpot ya mũico mũndũ ũmwe ũrĩa ũrĩthiĩ na ciringi 500 ũmwe tu takara. Haya nĩ harĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ nyamũ ciĩtagwo bonus cia ciringi 50,000 we o irio ũrĩgwĩra oya igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa lipa na M-Pesa 115888 account name andĩka Ndemwa K amount ĩkĩra igana rĩmwe. Rĩu ndĩrenda gũgũtũma kũrĩa gwa Kamuthi Housing Cooperative Society Limited arĩa mena broti kũrĩa gũgwĩtwo Rumuruti na Rumuruti nĩ yatuĩkire headquarters ya Laikipia County. Aya nĩ magũrĩte mũgũnda tene o mĩaka ĩyo ya tene o 1978 na kũu ũguo na rĩu ũyũ no mawendi ũrĩa mekwenda ta makamaroigire mekwendia ciringi 58 na no ũrĩhe na thimũ handũ ha ciringi 200 rĩu mareciendia na 58 magĩkũngũĩra birthday yanga ya mĩaka ndĩka nĩ mĩaka 50 ya ndĩna woe namba ĩno nĩyo 0746 25 25 76 0746 25 25 76. Rĩu kaũndũ karĩa mũndũ gwĩtwo gĩtoero wanjĩraga nĩko gaka gacheza sita ũroya namba ithathatũ ciaku cia mũnyaka ũgaciga kando rĩu ũgacoka kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka ũkahũra star 675 hash star ndenda ũhũre thaa ici na ndũrarĩhio nakĩ star 675
hash ni ukuheo option wahura riu he handu urerwo wikire namba ciaku cia munyaka 6 no wiciikire from 1 to 6 ucithombocanio uri ukwenda ni ugucoka uthie wirwo haya haria wikire bet yaku ni gatagati ga ciringi 20 na 1,000 ugekira amount ugacoka riu ugekira riu pin yaku wekira pin yaku maundu maku makagira wahotana mbeca ciaku iroka hau cheza sita ni kuhura star 675 hash tahura ro riu ndurarihio naki star 675 hash. Aya andu ameru yes muriega turega fio uhoro wanyu no riu muikaraga ku riu ngicikaraga Nairobi muikaraga Nairobi yes na riu mundu wina mundu waku wewe ni mutumia wako wewe witagwo Kimathi mbitwa Moses Kimathi yeah Kimathi yes Mrs. Kimathi wewe witagwo Purity Nyatana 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 kuma ku Nyeri Rĩnĩ rĩtwa rĩa Nyeri Nyatana Mutana alright Nyatana ni mundu mutana alright riu ni urehire muthuri waku guku umurehire niki okita gwetha mamu wao orire 2019 August orire Isiolo ati orire 2019 August mundu gwetho Kimathi yes mamu wanyu orire 2019 orire 2019 niki gwathire arutaga wira wa salon riu acha niongea Kiswahili ndio ntere ni sawa sasa alipotea August 2019 alikuwa anafanya kazi ya salon venye alirudi kazi akakaa kama siku kidogo kama 3 hivi akawa mteja sasa venye alikuwa mteja tulikuwa na namba ya jirani Maria Ploti alikuwa anakaa sasa tukapigia jirani kumwambia tunataka kuongea naye jirani akasema hata alikuwa nadhani ako Meru amerudi nyumbani hata aliona amefunga nyumba akamwambia mahali ameenda so alikuwa anafikiria labda amekimbia nyumbani so na sisi nyumbani yako so ni wakati nilienda kuangalia huko Itowero tuna biseno ni wafangana nao alright wakati nilienda kuangalia nikapata nyumba yake imefungwa kuchungulia kwa dirisha nikapata kuna chakula ilikuwa imepikwa akakula akabagisha nusu inaharibika kulikuwa na avocado zilikuwa hapo zimeanza kuiva hata nikuoza zinaoza so nikaanza kumwangalia within Isiolo town kajaribu kila mahali nikapika ripoti police station mpaka leo namtafutanga sijaimuona na namba yake haijaikuwa ni alright Moses Kimathi anatafuta mama anaitwa Grace Naitole yeah kutoka Meru Imenti North yeah na mama kuna watoto wengine kuna ndugu mmoja mkubwa anaitwa Dennis Mwenda na wako wapi wako Meru alright sasa ningependa kuna sistangu mwenye amenifuata tulikuwa tunamzika on 22nd nataka utulie tu mahali moja juu ya kamera haya sasa mama mara ya mwisho wewe kuongea na yeye ilikuwa when ilikuwa tarehe 2 August 2019 yeah. Na hakuwa na shida yoyote yeah sasa karibu sana kama FM unasikizanga Meru FM Meru FM iko tu hapa unaona hiyo mlango mwingine mmepita hiyo mtaenda ukisalimia hao watu wako tu hapo sasa na tutapanga utume sanamu sasa nataka tu uongee sasa nyumba alifunga na hajairudi tena sasa vitu ile peleko wapi mimi ndio nilifanya kuvunja wakati mwenyewe alisema anataka nyumba yake ikuwe vacant sasa ulipata document kama ID ilikuwa kwa nyumba ilikuja kupatikana kuna mtu alikuja kujua alikuwa tumesagreate tunamtafuta ikapatikana within Isiolo town wakabindi wapeane mahali alikuwa anakaa so hiyo jirani nataka kukaribia hii microphone hiyo sasa hiyo jirani wa huko ndiye alifanya kupiga simu akasema imetumanishwa wako nayo yeah sasa unafikiria ni nini ilifanyika
hata mimi mpaka wa leo sijui nini ilifanyika. Chochote kilifanyika, Mungu anajua, na ako na mpango mwema, si ndio? Ndio. Nataka tu kwa wakati huu uweze kuwasiliana na yeye, uongee na mama, umwambie mama, mimi ni mtoto wako Kimathi, niko hapa. Mahali popote upo, tunakuhitaji. Na kama kuna mtu yeyote ambaye ako na yeye ameficha yeye, aweze kuachilia, mkae na mama. Sasa. Alright. Mimi naitwa Kimathi Moses. Mama, na kuongelesha mahali huko ama mwenye mko na yeye nyumbani, tunakuhitaji, tumekutafuta kwa muda mrefu. Watu wote wanauliza uko wapi, hakuna mtu anajua bali mahali huko. Tunaomba tu utokeleze ukuje nyumbani, ama uwasiliane na sisi, ama utupigie simu tukuje mahali huko. Mwambie tu mnampenda. Mama, tunakupenda sana, tafadhali kuja nyumbani. Alright, huyo ni Moses Kimathi yuko hapa na anatafuta mama, na mena mtumia wake Nyatana. Na picha ya mama ndo ile pale kwa TV. Ndo ile? Ndio sio? Ni osho. Haya. Osho niwe nyina wake Mathi Grace Naitore. Na oimire 2019 August. Kule kutuko gwitwo Isiolo. Mama, kama unatusikia mahali popote upo, uweza kuwasiliana nasi. Na kama kuna mtu yeyote ambaye anafahamu mahali Grace Naitore, mahali huyu Grace Naitore yupo, uweza kuwasiliana nasi. Kijana yake Moses Kimathi yuko hapa. Ndio hiyo picha yake ikiwa full pale kwa full screen. Na asante sana modo gweto MC Gitoero. Aya. Moses. Yes. Sasa nataka urudi ngambo ile nyingine mahali umetoka. Utambua vile huwa tunafanya kazi. Yes, na hii hatu-charge hata ndururu. Free of charge. Mungu awabariki. Uendelee kuomba na kuamini ya kwamba mama atarudi. Si ndio? Sasa. Murathimo muno. Kwa Kimeru mtu anasemaje mtu abarikiwe? Udhalimo muno. Haya, kudhalimo ngoroki ni kusema nini? Udhalimo kabisa. Ngoroki. Udhalimo ngoroki. Haya, sasa ngoroki ni kusema barikiwe zaidi. Yaani jina tu ngoroki ni kusema kabisa. Zaidi. Sasa ukitaka kusema huyu unampenda sana, unamwambia nkondete ngoroki. Bas. Haya, ate kwendete akagoroka ni kwendete ngoroki. Mungu awabariki. Na awabariki sana. Kazi tutafanya. Sasa. Alright, osho ni our brother kuma kura gwetwo Moses Kimathi. Kuma kura Meru, Mr. Moses Kimathi na mutumia wake Nyatana, na maretha mami wao tutie kuria agithire, na riu ni twambika riu wira wa gukietha mundu gwetwo Grace Naitore. Na wira uyu ukoragwo wi wira o murito we mundu gwetwo Muthoni, na ona rĩngĩ ona ikaitarĩrio na no Ngai ũkĩnjiguĩra, tondũ ona tũtireaga mũndũ gwĩtwo Chano nĩ ona tũtiona mathaa makwe, no Ngai tu mahoya maya wona tũkĩhoerwo kona nginya na wanyua maĩ Ngai akamatua iria makĩharũrũka magatuĩka iria, tondũ akari ciana ici ona rĩmwe tiona ihinda rĩa kũrĩa. Thank you so much, na twetereire mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Nũngari andehere ciangi mundu gwitwo Njoroge Trukadero kuma kuria Eldoret. Asante sana rajira Eldoret gwichonjo. Eldoret tajira kana kurite na niturahoya haria hothe uri we no nyende we o githiaga na njira kana haria hothe uri were Ngai kiugo tu mwire Ngai tuhe mbura ya kimera. Tondu reke inde mwire irio cingiaga riwa rithie na mbena kwara uguo ucio ni thina muigi ona nikugia nginya na rationing ya mai, rationing ya thitima. Koguo tuwire Ngai atuhe mbura ya kimera. Koguo wewe hari uri wire Ngai turerie mbura ya kimera. Tuwete moko na iguru tukera Ngai turerie mbura ya kimera. Tondu reke inde mwire hindi ria gutare mbura mathina ne maigihaga. Okuona bururi wa mberia gwitiria irio cia msaada, it is not a good thing.
He mundu ranjira ati hiyo mic iko na that guy ni tugukerora ni atia kurathie mundu gwitwo no Wambui wa Githurai Wambui wa Githurai kuonete hozapu-ini yaku hena mwanake na wagituria ni wagitwitira hindacoka kuona ni profile photo ni Mheshimiwa Moses Kuria. By the way, Mheshimiwa Moses Kuria riu niwe uratuika CS wa trade na gwiciria he's a political genius. Ni uraigera kuga horo wigie Moses Kuria ni aroraga ni oiguta kurora mahinda na mathaa akona kuria kuronia. All the best Mheshimiwa Moses Kuria na wacagurwo waingira riu cabinet uririkane ndukariganirwo ni Gatundu South na ndukariganirwo ni North tondu North itu ni gwathukire no gwiciria kururia ni ugibanga maundu macio no kai North gwathukire North gutire gwakorwo kwina mubunge tungiuga ati mubunge oro hata kuruwirira andu tangikorwo ni barabara teo ya kiria ya matara ithondekagwo kumwe tari guthondekwo na mata ningi riu yakinywo guo ni rori ningi kambuka ningi no ya kuma Thika nginya kiria flyover tuturaga rukungu-ini na gwiciria mundu gwitwo Mheshimiwa Kururia ndeto no kumirora ni wari twetereire riu ukiruria no mundu gwitwo Mheshimiwa Moses Kuria ndukariganirwo ni matura macio meri all right. Mwangi ka Flora aranjira gugeithie Mheshimiwa no ngari na ni akuona ati we smart ni ndio kuria agikuonera Mwangi ka Flora ni ndikioi Mwangi ka Flora ni ndikio kuria wakionera mundu ucio na no wega Mheshimiwa smart urumuno riu tucoke mwena uria ni mwakinya aya riu ndenda kwamba ukuririkania ati chetha sita undu uria urenda gwika ni kuhura *675# *675# free of charge. Ndenda uhure rori *675#. Ni ukwirwo woe namba ithathatũ ciaku cia munyaka from 1 to 6 no cithomboca ni uri ukwenda ni hari handu ugwitio amount kiria ukwenda kuigirira tondu gikuhurwo maita na 5,000 gatagati ga 20 na ciringi 1,000 kumanagia na hau ucoke riu we wikire pin yaku maundu maku maikara me chonjo no mbeca ciaku uracinyita hau wacheza sita. Alright, mundu gwitwo Kamuthe Housing Cooperative Society Limited wajira mundu gwitwo DK Karanja oreja guririkanie namba yao mena mugunda kuria Rumuruti kuria gwatwikire headquarters cia Laikipia County. Just imagine cia hakuhi na town na icio renderio ciringi 58,000 guku ni kundu ungigura wake kana ugure broti no umiendie tondu aya mamiendetio guo ni mena birthday riu mwaka uyu no kuririkana mararirikana maundu maria Ngai amekeire. Ndenda uhure namba eno ya Kamuthe 0746 25 25 76 0746 25 25 76 tuthie mwena uria. All right. No bereo ndiramenyithio ngumenyithie kwina king'otore giaku na haha ni haria ngwiraga hindi ya itharu na hindi ya kahindi meruka king'otore giaku ciringi 350 iria 50 cigwikirirwo mundu uria uguturani uriku kana muciari kana ni spouse waku kana mwana waku. Paybill number ni 115888 115888 account name andika ke inero amereka kameme amount ikiraigana rimwe maundu maku maikara me chonjo. Wambui wa he roiga wikuria roiro tuthie mwena uria uhoro wanyu niwe witagwo Mere Jerry Munio. Mere Jerry Munio. Jerry wa Munio. Kuma ku Nyumete Ng'enda. No gwitu ni Gacika. We mwina nake tagwo atia? Njitagwo Francis Munio Wambui. Francis Munio. Munio. Munio wao. Munio Wambui. Wambui. Na ritwa riri Munio ndirona ri common thini wanyu murere Munio no hari inyu. Munio ni baba. Ni baba wanyu. No atwetwo riu uyu. Iko gaka ni kana ka your sister. Munio. Riu ri wohoka gwetha u. Ndoka gwetha my mom. Your mom. Kagwathiria atia Munio witu. My mom
disappeared class 6 na ndiamenyete kĩrĩa gĩathiĩ na mbere tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩ thukuru nĩguo ndambire ngĩaratwo atĩ nĩakorwo missing na ngĩgeria kũmwetha rĩu ndarĩkia class 6 hĩndĩ ĩyo ndarĩkia nĩguo ndathire na mbere kũmwetha nginyagia rĩu ndarĩkia rĩu class 8 nĩho ndathire na mbere na kũmwetha nginya ũmũthĩ ũyũ ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamuona ndĩahang'ire rĩu ndĩageragia gũconnect gũkũ gwa kamera orĩire kũ orĩire hĩndĩ aikaraga ũceke-inĩ aikaraga na kũrĩa ũceke-inĩ Mũndoro ũceke-inĩ nĩkĩ ekaga no wĩra arutaga wa ciĩbarũa okay Wegũrũ gwĩtagwo ũceke-inĩ ũceke-inĩ Mũndoro ũceke-inĩ primary ũceke-inĩ ũceke-inĩ nĩ ũceke-inĩ ũceke-inĩ andũ a Mũndoro rĩu ta ũhoro wĩgiĩ ũceke-inĩ rĩu nĩ kũmaanisha atĩ handũ hena ũceke ũcio nĩ cukuru wĩtagwo ũceke-inĩ no itũra rĩtagwo Mũndoro aikaraga hau ũceke-inĩ mũkĩro wĩ thukuru-inĩ mũkĩro ũyũ ũngĩ nĩho twathamĩire hĩndĩ ĩyo by then alright pole sana rĩu rĩ na tũraigua ũhoro wĩgiĩ mwaka wa 2012 nginya ũmũthĩ ũyũ mamu wanyu ndarĩoneka ũrĩa ũgwĩtwo Beth Wambui Mũniũ Mũniũ atĩrĩrĩ Wambui nĩ aikaraga na twana tũngĩ kũu kana aikaraga arĩ o wiki nĩ aikaraga na twana tũngĩ tũciarĩtwo tũrĩ mũgwanja na nĩ niĩ first born nĩkĩo njoete ihinda rĩu rĩa gũkorwo ngĩmwetha tondũ ciana ici ingĩ citũ nĩ ikoragwo igĩteceka na ndingĩhota kũmakĩta marĩ othe tũkoragwo tũrĩ ciana mũgwanja okay rĩu rĩ na mũtirĩ maigua ũhoro wa Wambui wanyu rĩngĩ tũtirĩ twaigua Wambui mwĩciragia nĩkĩ gwathiĩ tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ ũthoni wa my sister ũrĩa mũkũrũ twĩ ũthoni nĩguo Wambui witũ arĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno na nĩ mũkeni no twarĩkia ũhoro wa ũthoni no mũndũ nĩ kũinũkaga o mũndũ gwake hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twaigua ũhoro wa Wambui witũ kuma hĩndĩ ĩyo mami nĩ atũraga mwethaga tũkerwo thitũ mũrore kũna my sister wa Mose agathiĩ kũmwetha mena my brother George nĩ mathire kũmwetha kũndũ merĩtwo atĩ nĩoneka magĩkora tiwe nginya ũmũthĩ rĩu ciana ciake icio ingĩ rĩu ihana atĩa ciana icio ingĩ ciake kamwe nĩ kahiku getagwo Esther kau kangĩ Rahabu nĩ kwĩikaria keikaragia tũtũ tũngĩ nĩ tuetwo nĩ mami nĩ mũrwaru thaa ici ndangĩhota ũndũ ona atĩa tondũ mami nĩ arwarire rĩu tũtũ tũngĩ nĩ kuoywo tũkoragwo na Mũgĩkũyũ rĩngĩ gakarara gũkũ gakora tũtimenyaga nĩ atĩa ona ciana icio ũhoro wacio tondũ nĩ ciana nini na nĩ ciaregire nginya thukuru wacitwara cukuru ikora mũkona tarĩ kĩũndũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wanyu ũkoragwo hana ũguo kwanyu gũtirĩ no ũmwe ona nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ rĩu rĩ ndeto ĩyo nĩ ĩronania ta hena ũndũ ũndũ nginya ona ciana nacio itirakindĩria mũndũ gwĩtwo Franjĩthi rĩu rĩ ngwenda wĩikare ũkĩũmagĩrĩria na ũgaikara ũkĩhoyagĩra andũ acianyu na ũkĩhoyagĩra mamu wanyu nĩ mũhoyagĩra nĩ ndĩmohagĩra mũno makĩria nĩ ũthiaga kanitha nĩ thiaga kanitha rĩu ũthiaga kũ thomaga kanitha wa Independent ndĩrathomagĩra hĩndĩ ĩyo ndĩrathomagĩra kwa my aunty ndĩrathomagĩra kũrĩa St. Gacokia no by then ndĩikara kũrĩa Wĩtĩithio nĩkuo ndĩrethera mũtu wa haha na harĩa nĩkuo ndĩrazo wathiĩ ũkaririkana ciana icio na mamu wanyu ũkahoya githĩ tiguo ndĩrenda rĩu wĩke ũguo gũkũnengera kanya wĩikarĩte oro hau mbica ĩha nĩ ũkũnengerete Mũthoni mũirĩtu ũyũ wĩhaha nĩ wĩtagwo Mũthoni mbica ĩha we nĩ warĩkirie thukuru ndarĩkirie form 4 nĩyo nĩno
nä warä kirie thukuru nä ndarä kirie form 4 o 2018 ndarä kia 2018 no ndirä ndagä ra certificate tondå mayanti nä athomithagia akiremererwo gwä ka atä kå ndä kä ria bithi rä u nä ngä kaga å guo to ndigä wä ra handå to ndirä na kä rä a na certificate na rä u na ndaiguä te thirikari oiga atä gå tirä mwana magä rwo nä kå hingä rä rio certificate nä ndaneirwo ndathire ngingatwo wathomagä ra thukuru rä kå ndathomagä ra ng'enda secondary na rä u warä na balance ya mbia cigana hĩndĩ ĩyo ciarĩ balance ya 44 ngiri 44 alright rä u rä rä u MP wa kwanyu no thaici yao nä kagombe jiji kagombe na jiji kagombe nä må rata wakwa må no na å ndå å rä a rekei ndä mwä re ngai nä ekaga ciama na morirå må ndå gwä two no ngari må ndå gwä two jiji kagombe arä ona matanya å no nä acokire agä tuä ka MP na nä må ndå ukoretwo akiruta to maundu chinie mawoyi tondu akoragwo akirumirira Moses Kuria Gigi ni murata wakwa muno Gigi Kagombe na ni njui ni unanjigua nie mwanake no nyende kungihoteka Gigi mwanako ni no nyende ugeri uria kungihoteka mwana uyu na ni agatiga namba yake ni ngwaria na atongoria acio aku ngwaria nao one by one mheshimiwa Moses Kuria na jarie na Kagombe na jarie na MC wa kwanyu turore kana mwana ono weke atia gakamwe gakiumira kana itiguo riu ri mundu gwitwa fragile ndara warie mamu wanyu ikarite ro hau no nyende kwariria my mom haria uri my mom haria uri ninge kuoya mana gitio please ciana citũ nĩ iratezeka harĩa irĩ na no nyende wĩyumĩrie ũtuĩke wa gũtũcokerera nĩguo tũkorwo twĩ hamwe nawe na nĩgetha tũhote gũteithania kũrera ciana citũ nĩgetha tũhote kũrera ciana citũ twĩ hamwe tondũ ndingĩhota kũmakĩta ndĩ nyiki na no nyende ũteithio waku rĩu we nĩwe ũkoragwo ũnyitĩrĩire ciana icio kana mwĩna tata wanyu nĩ tũgeragia kũmanyitĩrĩra no nĩ ma tondũ ndĩrĩ o nyiki twĩna my aunt nake cũcũ thaa ici ndĩrarutaga wa mĩjengo no he kĩbarũa hetwo hau gĩa thikũ cigana ũna gĩa gwĩka atĩa rĩu ndĩumire mĩjengo-inĩ ndĩageragia kwendia mĩtwe ya ng'ombe mĩtwe yao nĩ mũthuri ũngĩ gwĩtwo Gĩtonga ũhete wĩra we rĩu nĩwe kwendia mĩtwe nĩ njũĩ kũmĩendia okay Kenya mbere kanini ndĩrona namba ya Gigi Kagombe Gigi nĩ wamenya nĩ mũrata wakwa mwanake ũyũ to ngĩkĩmũingĩra thubu no ndĩmũhũrĩre The person you've called is not reachable. Kai Gigi acetirie rĩu tondũ gũkũ gĩtũngũrũ kĩingĩhire mwanake ũyũ to ngĩkĩmũigĩra wĩra The person you've called is usinipende rĩu rĩ niĩ no hũrĩre Moses Kuria mheshimiwa kendore na tondũ niĩ ndirahũra nĩ tondũ wakwa ĩ no ngarĩ kĩndũ niĩ ndĩre ĩno nĩyo namba ĩrĩa niĩ ndarĩ nayo ya Moses Kuria
tondå gä tå ngå rå kä rä a gä gå kå å yå mwanake no nginya tå tige tå gateithia gwä cia Moses Kuria ndokä rä te å cio mheshimiwa ä namba yake Jiji Kagombe yake nake mteja rä u rä mwanake wa gå rä u andå gå kå gä tå ngå rå gä kiri atä må no akatiriri akamwiria cio mokite ri tanengera namba yaku 0748 091 035 ni rigo bangite gwika o but now ithuĩ no tũbangane ũngĩnengerwo mbeca no ũige thubu waku ingĩnengerwo mbeca no hote kũiga wĩra no hote kũ manage no hote kũ manage tondũ kĩrĩa ndekĩte ndahingũrĩte wĩra wakwa ngĩnyitwo bara nĩ ũndũ wa driving ngĩnina wĩra no wahingũrĩte wĩra waku ndathiĩte kĩrĩa ndakuĩte nyama na nduthi ngĩnyitwo nĩ ũndũ wa kwaga driving ngĩka atĩ ngĩnina wĩra rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndĩhotete kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ nĩ kuma hĩndĩ ĩyo anyitwo koguo ũyũ nĩ mũndũ wĩna kĩo tũngĩgĩteithia mũndũ ũyũ ĩka atĩrĩrĩ mwanake we ũgoka Saturday tũgabanga ũhoro waku sasa ũthiĩ wĩre Ngai ũrĩa ũmwĩraga ũmũhoe biũ wigi ĩno wona ũrĩa Ngai agũgwĩka andũ aya ndahũrĩra thimũ atongoria erĩ nĩ njũĩ nĩ mekũnjarĩria na nĩ njũĩ nĩ makũnjarĩria na ũndũ mwega wahota kuoneka no nĩ ngwenda ũgoka Saturday sasa nĩ ngoka tũngĩteithia ũyũ ũmwe ũrĩa Royce moigire atĩ Ngai ũngĩtũma rwĩmbo rugaga atĩa ũrathime mũndũ ũmwe witũ we ũngĩrathimwo we githĩ ti wega no hote gũteithia aya angĩ tondũ nĩ umiaga mũno kuona ciana citũ igĩteceka na ndirĩ na ũhoti wa kũmateithia ũgoka Saturday ũgoka Saturday sasa mamu wanyu nĩ tũkũmuona nawe ũgoka Saturday hatirĩ na thĩna alright no ngari nyumĩra na andũ acio na gĩtũngũrũ nĩ kĩaingĩha mũno gũkũ mwanake nĩ njũĩ nĩ tũkamũkĩrĩra no rĩrĩ nĩwe gũthagwo kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa ĩhiũ cuma ũgũthagwo hĩndĩ ĩrĩa ĩikara hau mwanake mũndũ wothe wĩna igana rĩake 200 kĩ nĩtiguo nĩ tũhote kũiga wĩra waku niĩ no hote kũiga wĩra mwanake ũyũ namba yake nĩ 07 gweta namba yaku 0748 091 035 cokera rĩngĩ 0748 091 035 kĩrĩa ndĩrenda warĩrie mũndũ mwere kĩrĩa mũndũ angĩkorwo nakĩo anjikĩrĩrie nyambie wĩra wakwa no ndĩhoe na gĩtĩo kĩrĩa mũndũ angĩkorwo nakĩo andeithĩrĩrie hote kũhingũra wĩra wakwa nĩguo hote gũteithia ciana citũ iria citarĩ na ũhoti na hote gũthomithia horera ndona mheshimiwa nĩ ahũrĩra mheshimiwa na twerie raini wĩ mwega kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkwĩra congratulations na niĩ nĩ njũĩ ona matũrwo mbunge nowe ũkahĩtũkio nĩguo ũteithie thuraku rĩu rĩ we ũmenye rĩu nĩwe wĩhoketwo nĩ thuraku rĩu rĩ ngwĩraga andũ a wĩ mũrata wakwa magona tarĩ wana rĩu rĩ na ndamera nĩ ũkuoya thimũ na rĩu nĩ wakĩhũra twĩna mwanake wĩ haha ũretwo Francis Mũniũ wa Wambũi kwao nĩ handũ hetagwo Ng'enda handũ hetagwo atĩa Mũtinjĩrĩ-inĩ handũ hetagwo nĩ Ng'enda no waikaraga thĩ nĩ Ng'enda roiga Ng'enda handũ hetagwo atĩa Ng'enda kĩa Mwangi mwanake ũyũ okĩte maretha nyina na rĩu nyina nĩ kũrorire
na rĩu nĩ atigĩirwo mũrigo wa ciana ũũ rĩu nĩwe mũkũrũ wĩna mĩaka igana we ndĩna mĩaka 26 ena 26 no nĩ atigĩirwo ciana 6 na nĩ mwanake wĩkĩo kĩrĩa gĩatũma ngũhũrĩre tondũ nginya rĩu thaa ici endagia mĩtwe harĩa wĩteithie na nĩ wĩra wa kwandĩkwo rĩu niĩ ndĩ mĩtambo-inĩ na twĩ nake ona twĩ TV-inĩ ona ũngĩ switch thaa ici nĩ ũkuona twĩ TV-inĩ ona kameme-inĩ rĩu niĩ ndĩ ihoya rĩakwa ndĩrehoya nĩ atĩrĩrĩ tondũ ũyũ nĩ mũndũ nĩ thuraku wĩna kĩo rĩ araiga nĩ endagia nyama akĩnyitwo nĩ ũndũ wa kwaga driving license akuĩte na kibikibi ũyũ tũngĩmũboost athondeke kawĩra gake na niĩ nĩ ngũrũgamĩrĩra karũgame rĩ agũkĩnyitĩrĩra ciana icio ciao wĩra mũnyakanyarĩ tondũ tũrorete kũrĩa Uganda twĩna president kĩharo kĩa ndege twĩna mwecimu wa Gatũndũ South Gigi na no mũrata wakwa wetagwo Gigi Kagombe Gigi Kagombe geithia Nyarĩ na mena mũtumia wa Gatũndũ wenda ũteithio mũgeithie mĩtambo-inĩ mwecimu wa Gatũndũ Nyarĩ kwana jama Nyarĩ nĩ kwega mũno yes Ndĩretha Kagombe nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ South congratulations thank you very much njĩra rĩu twĩna mwanake wĩ haha ndakorwo ndahe mũhecimwa Moses Kuria ũhoro wake we are looking for the mother nĩ orire tabarĩra yakwa korwo ya gwetha ndĩra morire rĩu rĩ no rĩu ũndũ ũrĩa watũma ũhutie mũno rĩ mwanake ũyũ rĩ nĩ atigĩirwo ciana 6 na nĩ mwanake mũnini wĩna mĩaka 25 na rĩu thaa ici aruta wĩra wa kwendia mĩtwe nĩ mwanake mwega no rĩu nĩ kwandĩkwo mwanake ũyũ tũngĩmũboost athondeke gabiacara gake ga kwendia onokorwo nĩ tũnyama kana mĩtwe ĩyo rĩ athondekerwo kaũndũ no ahote gũteithia ciana ici ingĩ na cũwe nĩ mũrwaru nĩ haha ng'enda kĩa Mwangi rĩu niĩ nĩ ihoya rĩakwa ngũikagia na nĩ ngũgeretie gũkũhũrĩra thimũ ukwenda niĩ no ndĩrehoya mũngĩmũikĩrĩria kanyamũ ũbangane ũrĩa tũngĩthondekera mwana wa biacara rĩu ũcio rĩ niĩ ngũmũteithia and we are live on air TV and Kameme FM alright nĩ ngũmũteithia na eko no akĩ studio twĩnake studio we are live okay twĩ airport na twathiĩ kũrĩa mũcemanio kũrĩa Uganda but ndĩrenda ũmũige na ũmũhe namba yake nĩgetha tondũ nĩgoka rũciũ rĩ wona twacoka immediately tukare thĩ nake na biacara ĩrĩa kwenda kũruta na tondũ twĩna wanyali wa uwekezaji wa uigithia na investment na maũndũ macio mangĩ ma trade ma biacara rĩu gaka kaũndũ kũrĩa tũngĩka mheshimiwa rĩ ũyũ tondũ nĩ mũndũ ũreteithia rĩ ũrerutĩra rĩ niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda handũ ha maũndũ maingĩ rĩ tũbangane kĩrĩa mũkuona mũnjĩre niĩ nĩ ngũhota gũbangana nake I will supervise na ngũhe report tukimwe ngirigana rimwe good kĩanjirie biacara ĩyo na nĩ njũĩ onire nĩ akũrinaga na ngakĩrĩ maũndũ ũkwĩra bas hau akĩrĩ hega Ngai akũrathime all right rĩu ano rĩu tũrĩ ngirigana rimwe na mũtumia ũcio na nĩ kũongerera 200 no igua nĩ kũrĩra mararĩra rĩu thaa ici no marĩkie kũrĩa mbia icio rĩ harĩa makũiga wĩra ũcio rĩ athiĩ mebomo marĩ gĩkundi gĩa sako nĩmakinya tũrahe mbia cia rutwo cia Hustler Fund alright nĩgetha magateithĩka nacio rĩu hau hangĩ tũtigũkĩaria mũheci nĩgetha mũndũ ũcio ũngĩ nake rĩ ateithĩke agateithĩka na Hustler Fund nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ mũheci Ngai amũrathime na thaa ici ũndũ ndamũnyita by surprise no nĩ mweka ũndũ mũnene rĩu ona nĩ kũrĩra mararĩra if you can tune in to Kameme TV you will see that clip tondũ nĩ mamakio nĩ wendo ũcio Ngai amũrathime asante wow ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire no Ngai we have not wasted time sume gũthagwo hĩndĩ ĩrĩa ĩhiũ atũcio ti andũ a maheni mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Moses Kuria oigane kũheana ngiri 200 nake Kagombe amũnengere ciringi 100
ndĩrerire Ngai atĩrĩrĩ no ngari nĩguo njĩraga Ngai andũ arĩa ũkwenda gũteithia rĩ ndũkĩmateithie mũthenya wa rũciũ ithuĩ thaa ithatũ tũkorwo twĩyumĩrĩire no ngari tũrathimwo nĩ Ngai. It's not in vain. It is not in vain. Rĩu rĩ mwanake rĩu nĩwona Ngai nĩoka. Ngai nĩonania. Ngai nĩonania. Ũkoretwo ũkĩra Ngai atĩa? Nĩkoretwo ngĩhoya Ngai andeithie na ndĩrahoya mũno ngĩra Mwathani andehe wĩra ũrĩa ũnjagĩrĩire tondũ ndĩraruta wĩra ngona tiguo batiĩ gũkorwo ngĩruta tondũ hĩndĩ ndĩrakoraga nduthi ĩno njũkire nayo ngĩcabirisha njohi na that is not my portion. Nĩndĩraga Mwathani tondũ niĩ nĩngoragwo nyendete gũtungata Ngai ngĩra Mwathani njenjeria wĩra ũhe ũrĩa ũbatiĩ. Rĩu nduthi ũracabirishaga nayo nĩ yaũ? Nĩ ya ũyũ gĩtoka gĩakwa noyo njũkire nayo rũcinĩ nĩ kũndeithia ndeithirie anjĩria thiĩ nayo thiĩ njĩke ũrĩa ndĩreka bata no njokie nduthi tu anjĩra njĩkĩre maguta. Ngai ndakĩrathime mũthuri ũcio? Nĩ mũthuri wa gĩtĩo tondũ nĩ anyitĩire harĩa we kũhota tondũ niĩ ndirĩ wĩra akĩnjĩra. Nĩ waigua ũrĩa mwaci mwĩriga? Ndanyita ũrĩa akwĩra atĩa? anjĩra atĩ thiĩ ndĩbange menye nĩ wĩra ũrĩkũ ngũhingũra. No nĩ waigua akũplenjera mbia cigana? Ndanyita pledge cigana. Haya acimwe acio marĩ erĩ mwe Moses Kuria agũkũne mbia cigana? Auga kũruta 200,000. Haya ĩkaga mbeji auga kũruta 100,000. bas rĩu ndũragwenda wĩke rĩ niĩ nĩngũmahũrĩra thimũ moima Ũganda rĩ niĩ nĩ niĩ ngagũtwara. Niĩ no njuge mũno Ngai wa muoya marathime na reke favor yake tũrĩ maumĩte thutha na matikanage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua na tũrĩa magitĩrĩte na mahe ũgima wa mwĩrĩ matikanatuĩke gũthũkĩrwo nĩ kĩndũ kana kĩ. Amen. Rĩu ndĩrenda mũthiĩ mũikare na hau na kanamba gaku nĩ ngũheanĩte tondũ rĩu nĩ njũĩ andũ nĩ megũgwĩkĩrĩra mbeca cia nduthi na rĩu kanyamũ kau kangĩ nona Ngai nĩamũgiria maithori manyu ndĩrenda mũthiĩ mũikare hau nĩ tũkuonana ndarĩkia. Alright Mahesh ũguo nĩguo Ngai agũbangĩte ithuĩ na tũngiuma ũguo nĩguo Ngai agũbangĩte. Mwanake ũcio nĩ mwanake wĩkĩo nĩ ũkonyua kiumbũthũki we rĩu ũguo ndĩrakũrora rĩ we rĩu we akĩrĩ millionaire. You will be a billionaire in Jesus name. Nĩndĩraririkana ngĩmwĩra oke okĩte ona cati ĩno rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩ rĩu cati ũrĩgarũraga gĩthemba gĩkũ gĩkĩra ta ici na niĩ ndakoragwo na ĩmwe ta ithagu rĩa ngũkũ. Thank you very much. Oh, you're blessed. You're blessed. All right. Ugo nĩguo kameme kayo ka mũingĩ no nĩ tabarĩra ya njanjo na niĩ no harĩa ndeciria atĩrĩ tareke hũrĩre andũ atondũ moiga atĩrĩrĩ nĩ ya Gatũndũ na Ngai nake ateithia makorwo manyitanĩte marĩ erĩ nĩ gũthiĩ marathiĩ ndege-inĩ. Mheshimiwa Moses Kuria na mũndũ ũgwĩtwo Gigi Kagombe. God bless you so much. Rĩu rĩ tũthiĩte oro wega rĩu ngwendaga kuga atĩa rĩu acio mathi ngwendaga kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa cheza sita kĩndũ kĩrĩa ũreka ũrahũra star 675#